Kuma Karia nginya Maria na Rumoro nginya Roramoru na kuria kothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthi tafarira-ini ya Kirirembe njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni maundu maingi makoretwo makihanika kiumia giki makiria kiharo-ini gia uteti na maundu macio nimo turaithirania muthenya wa muthi twina senator wa county ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyuto. Nitwiregereire gukorwo na mubunge wa Yala Mheshimiwa Maina Karofia, nitwiregereire gukorwo na mubunge wa Nyeri Town Mheshimiwa Duncan Mathenge, no ni arikia gukanja ni undu wa tumihango hanini. Karofia ndakinyite uguo ni kuga ati gikaro kainde-ini gaka tugugitwarithia na mbere na Mheshimiwa Joe Nyuto o haria Karofia ari tukorerera. Karibu sana Mheshimiwa. Asante bwana Waweru. Twahingurire show nawe mwaka uyu niguo ni twacoka ringi tuhingure mweri nawe niguo good. Kiambiriria ngwaci nyingi ithurano ici nini iria cirari kuria makiria guku gwitu mwena wa Evurore na Muminji moimirira macio uramataurire ate Mheshimiwa? Mbere Waweru itanoka haura Kenya be njoe kanya gaka ngeithie erori yothe Inoro TV na muno Kirirembe kiria gikuo muthene ko getereirwo ni andu aitu muno tondu ni maundu ma bata maragiririo haha ni aria mokaga na njoke ngeithie na ngeithi cia mwanya andu a Murang'a aria maneire wira ko matungata ta senator wao na ndemere wira ucio no ndiraruta kuringana uria maneire na mawira ma senator uria ndingimaririkania ni matatu ni kindu gitagwo na gucokanĩkithia na Gikuyu ni kindu gitagwo representation, oversight na legislation. Na maita maingi andu aitu ringi ni magakumenya horo wa oversight uri uthiaga na no wega tondu ndikire wiki ndikioe kanya kau muiria Karofia giuke ndikiuge oversight iria njikaga ta senator wa county ya Murang'a neria senator abataire gwika ti oversight ya guthie kugambaga na kuu ati governor ndekite ka governor niekite ni oversight ya kwagia na thina tutaru kwina tumathina tuiganona twa thibitari taru thibitari ya Kirwara ona ni kugite hari mundu andu makoretwo na mathina na magutire andu ao na mathibitari mangi maundu mau ni ndika oversight ya guthie kwanirira na kuja tona ndanirira ndi undu guteithia thiaga senate kuringana na kwagiriire ngekira kiuria nikio gitagwo statement wako nikio gima wa mwiri gigatwarwo kuri kamite ya ugima wa mwiri. Kamite ya ugima wa mwiri ni gucoka ina hinya ina resources na ina professionals governor ni egwitwo okiorio ciuria icio na erore kubataire gwikwo na koguo andu aitu no wega mamenyage uguo tondu ringi ni kuigua mundu agagathina akauga ati na senator ndararia senator aragia muno na ndina list nene muno ya ciuria iria njuritie na ni ndirenda muno Waweru no wega kugweta uguo na ni ngoretwo ngira governor wa county ya Murang'a maita maingi muno ati arutani ICD kana nathari ni ngoretwo ngimuhinyiriria muno ni mabataire mandikwo na kintu gitagwo permanent and pensionable terms macoke o mwarimu akorihagwo mushahara kuringana na githomo giake nikio twitaga individual teacher qualification. Kwa maundu mau ni ngoretwo ngisukuma na dina statement indwarite senate igatwarwo kamiti-ini ya githomo na maundu mau ni megucoka moke koguo ni tukoretwo gioku riu oro ithurano bere ucoketie ithurano ri hau ha oversight ri magavana makoretwo makiuga ati mukiruta wira wanyu wa oversight ni mwitagia indo muno nigetha muhumbike mamwe ma mawaganu maria marathi na mbere county-ini. Gwiciria Waweru kiu ni kindu twitaga na githungu self defeating taru ngikorwo nduri na mahitia ungitio ni mundu besha niki nungiruta besha niki utari na mahitia kwa ugiuga ati ndatugire horo cio na kinya speaker wa senate akiuga governor bethi urute wira waku uria kwagiriire bia cia muingi uhuthire uria kwagiriire gutire ihaki ungitio ni mundu ungikowe ndungumitie kana ndwikite ungumania na mbeca cia muingi namba igiri muheani na muheo mena mahitio ndumwe kiria magavana mau mageragia gwika na ti magavana mothe by the way kiria mageragia gwika ni tondu matiendaga senate thina mbere kumamurika tondu menye kiria marehage thina nikio ni kindu gitagwo standing committee ya senate itagwo county public accounts committee iri thurimaga mathabu moria governor mahuthirite besha iria tumethagira tu senate tukamatwarira na muno ehuthagira report ya auditor general
ya auditor general ne athiaga ka ne auditaga o county na akaruta report yake. Riu County Public Accounts Committee tongoragio ni senator wa kule Homa Bay tagwo Kajwang'. Niwe moragia ciuria nditu na ni andu a Kenya ni makoretwo makiona ukaigua gangi marahu hati mahuthirie milioni 5 ati warming party ya wabici ya governor ku ni guthukia mbeca cia muingi. Ndu ciuria icio nicio matarendaga moragio. No ni twakirugamire kidete na tukiuga negative enete Senate wira wa oversight governors. Na by the way waweru hari hindi na Njohero ni kuhuthira ciugo icio cia huthikite hindi mwe ni mundu gwitwa Adan Duale majority leader na ke mundu wari governor wa Bomet etagwa Isaac Ruto akarehe maundu mau makwenda kuga matikorio ciuria akirwo ni Adan Duale si pesa ya mama yako bwana ithu tutitaga governor tumorie ciuria cia mbeca ciao ni mbeca cia muingi iria tumatumagira ithu turita Senate no kanjo ya governor tio ya mbere kuga ati bunge yo ni ya ungumania. President William Ruto onake ana muikia hau akiuga mwatuire bunge soko huru. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hindi yake ya impeachment ni mbeca cioruririo. Ona hindi ya kuhagurwo kwa governor wa Isiolo senator wa Isiolo ugire kou ni mbeca ciaruta wira akihaturwo. Mbere nyambe njuge hari andu eri wa gweta na no marakarie mundu tondu matibataire kwaria maundu mamwe. Mundu ta William Ruto uthigu ati bunge ni ikoragwo na ungumania. Ucio niwe the high priest ya ungumania na nima neanage milioni 10 hari oro senator getha kahureri Rigathi wa Gachagua no tiate ni undu wa ungumania wa bunge andu acio na we ni uwi kuri senator okire handi otirangi mugweta wa county fulani nikio itaragutinia na akiuga ahurirwo thimu agitwo State House. Riu koguo Ruto ahuthagira toi hakitu ahuthagira kindu tungita bribery na kindu tungita coercion kana guguthingiriria no maka wiku huragira andu we mwenyewe tira ati president iraga ati PA wake akuhurire huragira mundu we mwenyewe agakuhurira agakwendea nda une kura ya kuigata mundu ucio na ni ukureherwo milioni 10. Koguo uhoro wa ungumania ri wakorwo ni ukoretwo wikuo ri senator ucio nake wa Isiolo nake niwe ndakwira no ere kundakaria tondu riu ri akiari uhoro wa governor wa Keri tondu wa differences iria makoretwo mena cio na Keri we ari umwe wa kuria milioni 10 cia Ruto. Koguo ndafataire kwaria undu tocio no ngwire atiriri kizio ya Isiolo tondu yari ho wa weru ri ona gutire cira twathikiriirie wathirire na kindu gwitaga PO kana preliminary objection tondu ria rutitwo ri ndarutitwo na njirire yagiriire ona ria tondu ni kuri threshold na yugaga governor akiingatwo kura cikorwo cikitio ni gicunje kia 2 hari 3 no arora ri uguo gutiari uguo ona gutiari record uria kure cikirio na kuri andu macokete omwe matuika ni maikirie ri makaruta makandika affidavit makaiga matikirie kura koguo ya dismissal at PO level koguo nituge no gicambani gikoretwo gikuo na generally andu aria hi mangiko makienda kunene mbeca andu aria nao mena maundu mao. Good. Tuke ithurano cia ithurano cia baigane ku Mumiji Evurore na Evurore ona ndamaka muno twa ndirarikana ni kurana ithurano ta icio by the way ona ndaigua riu nawe tondu na ithuĩ ni twatiganire na riri na kwananga migwi itu na ngima nguyo iri thutha ni twate ona ndirariri ni andiroya ati ni kwa ithurano ta icio tutitindagira na maundu mau tondu ni twarikirie kumenya atiriri gaka ni kagita William Ruto arenda kuhurira andu ukahurirwo gita ukajia riu kurumirira karwimbo karahurira kagita kana takena cama wambe kurumirira no hindi yo ni atumite mundu ngi urakobora na guku thutha ithuĩ wa weru twina objective imwe ya kuigata William Samoei Ruto 2027 niku wangu etaka kwa na ithurano wangaki icio ti mauti maundu na twenda guthikiriria icio ni ngima ithuĩ turere kuiga migwi itu ya kuratha nguyo na neo William Ruto 2027 no ri mundu no arigo atiri muhesh no mukorwo mwena itanya riu no ni riratwarana na aspirations cia muingi ni uraigua ikaya rianyu angikorwo uraikara ugithuragira President William Ruto andu ake twathi ithurano cia mbere north muingi wathureire Ruto andu ake ithurano ici turari nacio Ruto andu ake I mean
Waweru tondu wagweta ngwiciria audition uragweta ni cia digita ku discuss maundu mau no riu tondu no wega no uria kiuria kiu no wega tutingikiuria kiuria no ngwire bereri tondu audition cieri ngwiciria ciri no cia Bere North okuria kwari na githurano kia mubunge Bere North na kinya Bere South andu acio mari uria makoragwo mahana kindu kia mbere ni maroraga muno uhoro wa nyumba na mihiriga no ngirora history ya andu acio gutire hindi mathuraga mubunge ti maita magi mathuraga mubunge wa kiama kiria marathura president nakio kwa ngerekano githurano gia 2022 kura ciao cia president maikirie William Ruto wa UDA no mubunge wa Bere South Muriuki athurirwo na DP mubunge wa Bere North mundu gwitwo Ruku athurirwo na DP koguo constituency uri hana ni atiriri gwoka iti cia na gukia ndari metu maundu tungi maroraga no kiria kia hare iguru kia president maikagia kura na andu aria angi akirima na area ni ria maundu macio ta riu he mubunge witagwo Mpuru Aburi wa kuria Meru na gutika kutie Mburu ni Meru mubunge ucio hidi ya Uhuru ni athuritwo na kiama kia ODM bunge no wake ku constituency yake andu othe woka president magaikiria Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ndingienda tuonere hana namba igire na gagetha andu itu aria hi marakimenyete ni ndia wiko ni ithurano icio namba igire Waweru by election ni kindu gitiganite muno kana ithurano ici nini cia te mundu anga ni arehereire giti ni undu wa ringi ya kahuruka kana keherio ni igoti kana ki githurano kiu nikitiganite muno na githurano kinene niki na bemwe Waweru na hano nyende andu itu mathikiririe muno tondu kuri andu mareciria ati kura no ciyo cia ati Ruto no aye kura na Ruto de kura akahota kuiya na ni wega muno no matanagiuka tondu ni iragia na kahinda ga gutariria maundu wa mbere tariu twathi Bere North ri githurano giekagwo kimwe tu kia mubunge twi hamwe mubunge peke yake koguo kurona cingiiyo ri no age gukorwo na uira mwega tondu no cia mubunge tu na ndirenda andu itu mathikiririe wega muno no githurano kiria turathi 2027 wona waigira oguo Waweru wikia kura ukaneo kura icio ukaneo ya president ukaneo ya governor ukaneo ya senator na andu amuranga ga senator mukajokeria ukaneo ni tafadhali ukaneo ya woman rep ukaneo ya MP no ukaneo ya mundu gwitwo MCA ndenda kwira andu itu kire gatu magithurano gitikaiwo na gitingiiyika urathura andu atandatu haria wikagiria kura ndiure hetagwo gituo kiu wikagiria kura ri Ruto ndagiuka ona gwake haria gaikiria ndangiongerera kura ona emwe ndiki tondu angiongerera gituo kiu tuge gikio kura 900 cia governor governor othe magaya ni kura iria cikio ni 900 senator magaya na ciothe ni 900 woman rep ni 900 MP ni 900 president ndangikorwo ikiirio 200 ni wanyita tondu ni ikuringithanio na ici ngicikirio andu aya angi no riu gikia mundu umwe iria ciataro ciatuika nicio no cio tondu raringithania na iringi koguo ndenda kwira andu aitu ona haria Ruto agaikiria kura kituo kiria gaikiria kura ndikana haria Kamaguti ndirarikana kuria ikagiria ndangiya kura ona emwe tondu angikiya kura 300 yongerere 300 ri 300 mongerere kari ekumagayania ati hari magavana mothe baria marugamite na menye gutiro ngite kirate icio cia gavana wega iroi twedia regi duti woman rep senator maundu mau koguo githurano gitikaiwo by election ni kindu gitiganite hanene muno na githurano general election tondu kiria kirikio kura 6 na no makairingane ciothe no by election ni kura ya mundu umwe ndiraringithanio na ingi Mwesh 2022 mwerekera-ini wa 2022 ndari kiharo ngiungania mohoro kwari na githurano kinini haha Rũriĩ Nyandarua kwari na githurano kinini Kiamba kwari na githurano kingi wodi ya na guku Meru na ithurano icio no thirikari ri yahotwo ni president William Ruto hindio deputy president yaugaga o ri oroiga ati tuthurano tutu ni tunini muno andu magacemania irebe-ini
no riri andu marauga atiri tuthurano tu turero tunini ri ni twateithagiriria gutariria andu meciria mao merekeire ha niki kiratuma muge ati kahinda-ini gaka tuthurano tutu tunini tutingihũthĩrwo kuonania meciria ma andu akirima meha nĩ ndambara kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndambara kwĩna history na by the way to 2022 mathuranire ũguo andũ acio rĩ acio ranjĩra riu akũrĩa mbere rĩ mbere north tondũ kũragweta rĩ acio gũtirĩ hĩndĩ marĩ maikia kura na history kĩrĩ wa werũ tũngĩra kũngugu twĩna mahitha no tũngugu gũtirĩ hĩndĩ marĩ mathurana itĩ ici nini kũringana na marathura harĩa igũrũ tita gwitũ Murang'a kwa ngerekano ndanona MC magithurwo na independent maigana ona independent na ciama ingĩ tarĩ ũguo nĩ tũrĩ MCA erĩ mathuritwo na ANC na nĩ tũrĩ MC maigana ona mathuritwo na independent no kuma gĩtĩ kĩa mũmbunge gwitũ Murang'a kuma rĩrĩa ngwĩciria nĩ kuma gwaka multipartyism gũtirĩ mũmbunge ũthuragwo mũmbunge kwambata gũtirĩ ũthurĩtwo na kĩama kĩngĩ tiga kĩrĩa gũtikorwo andũ amene gũtikoragwo andũ matukanĩte kũrĩa no koguo ro kũndũ nĩ kũrĩ kacha yakuo tarĩ Nyandarũa kwa ngerekano Nyandarũa menye nĩ kũrĩ ambunge ya Jubilee mathurirwo na Jubilee 2022 no kura cia president ciothe ciarĩ cia Ruto koguo nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga unique circumstances kana peculiarities yani mũndũ wa mwanya hanini tarĩ andũ a Nyandarũa nĩ monanirie nĩ mathurire andũ matarĩ a kĩama kĩrĩa kĩa UDA ambunge erĩ Murang'a gũtiĩkagwo ũguo koguo kũrĩa rĩ nĩguo ndakwĩra cia president maikagio rĩa arĩa angĩ maraikia ona Nyandarũa cia president maikĩirie ciothe Ruto koguo nĩ kũraringana na kũndũ nĩkũ na kũrĩa kũngĩ nĩkũ na gĩtĩ kĩa na gũkũ thĩ tondũ kĩrĩa tũrarĩrĩria wa werũ na kĩrĩa twĩna bata mũno nakĩo ona twĩna bata na DCP ikoya itĩ nyingĩ mũno na tũratarget kwano itĩ ciothe cia kĩrĩma no kĩrĩa tũngĩenda mũno makĩria maicio nĩ kweheria mũndũ ũrĩa ũnyarirĩte bũrũri na nĩwe William Ruto macio nĩ marĩa marathiĩte na mbere marĩa ngwĩciria maratũmaga thirikari ĩkũngũĩre yuga macio nĩ magetha no rĩu mũheshimiwa rĩ ona inyuĩ no mũrarĩ na magetha manyu nĩ mũrauo nĩ mũrathire kaunti citiganĩte mũrahũra bũrũri reception ĩrahanaga atĩa na ĩramũteithĩrĩirie kuona maũndũ na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũmwe he kaũndũ ndaririkana reke tondũ nĩ tũrabatara gwĩkĩra andũ aitũ muoyo he kaũndũ kamwe ndaririkana kaũndũ kangĩ gatũma gĩthurano gĩtikaiywo na kaũndũ kangĩ karatũma no wone tũthurano tũtũ tũnini nĩkĩo ngwĩrire nĩ kũhũrĩrwo ngita kaũndũ kangĩ nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu twathiĩ mbere rĩ thirikari yothe yarĩ kũu maminista PS deputy president yatũraga kũu no rĩu kĩrĩa kĩa mũico rĩ gĩgakorwo tondũ no kauga gĩkagwo hĩndĩ ĩyo na karĩa gakũrĩa Malava koguo thirikari nĩ kũgayana maũndũ mothe na hinya wothe wa thirikari warĩ hau kũhakana thigari intimidation nĩyo twĩtaga kwenderia andũ guoya na kĩ no rĩu gũgakorwo gũgĩkwo gĩthurano Kenya ng'ima koguo gũtirĩ handũ thirikari ĩngiuga atĩ rĩu ĩroretie maitho mothe haha koguo tũtibataire andũ aitũ kũmakio nĩ tuo tondũ mbeca iria marahũthĩra ta rĩu mbeca iria thirikari yahũthĩrire kuona gĩtĩ kĩa mbere na tũũri tũu hihi ũrauga mbeca iria mahũthĩrĩte nĩ mbeca nyingĩ mũno na mĩnoga mĩingĩ mũno ĩrĩa matakahota gwĩka tondũ andũ arĩa ta rĩu mathiaga gwĩka campaign kũu o mũndũ aragĩkorwo agĩetha gĩtĩ gĩake wakorwo na ta niĩ rĩ nĩ ndathiĩte mbere gwethera mũndũ gũtetera mũndũ witũ ndigagĩkorwo Murang'a na niĩ ngĩhang'a ciakwa mũndũ agakorwo kwao koguo gĩthurano kĩnene rĩ gĩtirĩ ũndũ gĩtirĩ handũ ũngĩkĩgerekania na tũthurano tũtũ rĩu tũrekwo tũu tũnini rĩu ũkũnjũragia reception reke twarie reception thutha wa break na nona ngwĩciria nĩ ũrakenera ihinda rĩrĩ wĩ wika nĩ ũrakorwo na ihinda nĩ ũrakorwo na ihinda rĩiganu rĩa kumbũkania maũndũ ingĩkwendete rĩrĩ hakorwo na andũ a mwena ũcio ũngĩ nĩ makera andũ wega wa Ruto nĩ ũrĩkũ na nikamera ũru wao nĩ ũrĩkũ rĩu no kũgĩe na cama no ndagĩkena hanini tondũ nĩ ndĩragĩa na mahinda ma gũtarĩria andũ aitũ maũndũ Karobia nĩ akinya ndĩragĩa mahinda ma gũtarĩria andũ aitũ tondũ wĩ mwarimũ rĩ tũmũhe punishment ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa gũcererwo rĩu kneel down face your village kana ĩrĩkũ twarĩ mwanake mũnini rĩ na kĩoherwo ũmũthĩ no hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ akahũrwo iboko ithatũ kĩtombe tuhe bureki nĩgetha ekĩrwo microphone tũgũcokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ.
bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Haha no Giene Garissa Road, 10 minutes drive only Kumatheka Smart City, area era to duo carriageway. Namugoda witoe 10 kilometers only Kumahaha Junction, ya Kilimambogo, na Faravareno ne ajetie, wekero warami. Wewe wonaga tarehe ya kwegwatira musio waku Thika Smart City, ihidare yaku nereoreri. The Havulads Limited, turakurehera Serenity Estate, Phase 2, Kilimambogo. 50 by 100, turakwenderia girimagana mana, na ukigura na installment, turakwenderia girimagana mana mamirongo etano, na deposit ne girigana peke yake. Tusherere ofisi ne Thika Elika Plaza, kana Roiro Town, Greek Towers, Thimone 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. We do the song about a certain loving woman. We do the song about a night. Some to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is stone, my head is spinning around. Good, nitwacokereria na arimu ere mwarimu Njũnyũtũ na mwarimu Maina Karobia. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Tondu mwarimu ni mwacira na mwaiguithanirio mothe gutiri punishment. Tondu ni ria mbere. Neguo. No mbere ya ukite ri. Yes. Tukwaragiriria uhoro wa uria kiumia kiu kirahanaga. Neguo. Na mheshimiwa Njũnyũtũ anyururia na ateaniria na njira nene muno moimirira ma githurano kinini maria kuria mwena wa Evrore kuria mwena wa Isiolo na kuria mwena wa Kakamega. Inyuĩ murataurire atia moimirira ma githurano kiu kinini? Wambere ni gucokeria ngatho ni undu wa kunyita ugeni na ngeithie muthikiriria na mwiroreri witu. Ngurehere ngeithi cia mwanya muno kuma kuria Kingdom Seekers ya Thika na Redeemed Gospel. Kune kuo ndatinda ngithoma kanitha umuthi kanitha icio cieri na ira ndari na andu a Jua Kari ya Engine Thika majira ngugeithie muno. Ngigucokeria kiuria giaku direct ni ati na gukoretwo na by elections across the country na ngwiciria ndarora na ndathima uria kurathie uria muikia wa kura araikia thaa ici hatigakona difference nene na uria gaikia mwaka-ini wa 2027. As a political scientist no agirwo gukorwo kirora maundu uria marathie niguo mako inform decision iria cigakorwo cikimikwo 2027. Na ngwiciria opposition magikorwo makihitha ciongo cia urungu wa muthanga makiuga ati maumirira mau matira reflect uria gwathie 2027 ni kwihenia marehenia. Ngucokia thutha hanini tondu ndakire siasa-ini cia campaign cia kuma 2018 nginya 2022 at the presidential level. By election iria ciokaga kuria Kiamba, Kiagu, Msambweni, Kibira na kundu gwetagwo Bonchari. Na icio ciothe nie kuu guothe ndathire Kware, ndathire Githii, ndathire Meru, ndathire no ya guku Kiamba, ndathire ha Nairobi. Ni cia tugaidire muno gututeithiriria kumenya maumirira ma 2022. Na in fact maumirira mau ni twamenyaga tugacinda mbere ya nginya mwaka-ini wa tutaingirite mwaka-ini wa 2022 tondu wa voting pattern iria ciari kuo. Mundu thiete kirathi akona he kindu gitagwo research na research ni wiragwo ugika kindu gitagwo sampling. Kuna many types of sampling, random sampling and other sampling cikoragwo cigikwo na sampling icio nicio ciguteithagia gukorwo ka kindu gitagwo objective finding ya uria the larger population igikorwo igika maundu. Ngauga atia to by election to turekwo ri
ni sample nini ya gukonia projection yuria cigakorwo 2027 na ndakwira muthuriti wa Weru githurano kana ungienda kumenya decision iria mundu ekumake even in life generally mundu enda karora behavior ya mundu ucio angikorwo thikire twaragia ruthomi ruriku ngenda kuga atia na nikio wonire Gen Z by the way ingekumakia muno eno me ona Gen Z matikogo me murengo wa nyutu tondu mati identify kana maundu mari nyutu magwetaga. That's why ungirora in terms of na ndakoro wa Weru tondu we ni we mundu thurimaga maundu ungirora hypeness iria yari kuo mwaka-ini wa 2024 vis-a-vis murengo wa nyutu ndungiona hypeness iyo tiyo iri murengo-ini wao na ndakwirwo tondu ngoro no ikorwo ikienda kaundu no no wega guhuthira ke akiri okay niguo geka mathabu maku ma voting pattern ya muikia wa kura na ugahota guthoma kindu gitagwo voter psychology. Voter psychology irakwira atiriri hypeness ire yari 2024 ri mobilization ya andu na mob psychology ire yari 2024 ri ungimi compare na murengo wa nyuturi ni indo igire tofauti bas no arehe debate mucie no riri ni turonire magithiururuka bururi kiumia giki turatirihire nyutu reception irahanaga ate nigetha tugerie kuringithania maundu na hype ire ya Karobia aratwira riu Karobia ri ni ngwenda kumwira he kaundu kairagwo atiriri ati mundu arainira ihugota muka wikironda Karobia ri aragira na kuria guthiururuka na kuria ndamwira maundu maria mekitwo ni thirikari iria supportaga ndanajira uhoro wa killings kana uhoro wa kuragwo gwa ciana tondu niye kwanja ni ngorwo ndina uru muno na thirikari ino ni undu wa uhoro ucio kau ndangigweta akauga atiriri ati Gen Z ri matikoro maki identify na ithuĩ mwena uyu witu no ndarenda kuga atiriri magakwa identify na ithuĩ maka identify na mwena wao ro moraga gadika niguo arakienda kuga ati niguo ma identify ndarenda kuga hau nikio ndirakwira ni ihugota mukori kironda aragera kuria ngiririba ma identify igakugera ngiririba ndaroko horo-ini hario ri koguo njugi atiriri ni agwecoka uga atiriri ati ithuiri ati agatugaga andu aria turenda andu aria marathia ruthiomi ruru kai Karobia utarumagirira maundu maitu uria twikaga turari githi ku tutirathiite kwaria Gikuyu Karobia tuthiaga ikinya Ikamba ni tuguthie na turari kinya Bomet wa Kalejin ku tutire kwa uhoro wa kwaria rugari wokira ha ni mamurengo witu ri ithuĩ kuria twathi kuria Gikuyu mariri tumaragiria Gikuyu tondu riri wa Weru tungicemania nawe ri ona tucemanio na tauni kana na London kuria kwa muthunguri wa Weru no kiri Mugikuyu ri igikwarĩria na githungu niki na nejera kuria andu aria metuaga ugu ati mwarie waririe mundu Mugikuyu tawe na githungu nguria ati Karobia ni hori wacemania na athungu eri makiaria Gikuyu ni ha athungu mathiite uguo matembete uguo athungu eri na maria Gikuyu no the ne maria githungu koguo ithuĩ tutire na apology ya kwaria Gikuyu riria turariria andu aitu na tuguthii na mbere Karobia uma na ihinda ria kuhorera tuguthii na mbere kwariria andu aitu Gikuyu no riu ri murengo witu tondu arakiuga ni enda kuga ni wa ukabira uria maigua William Ruto akiuga tondu andu aya uria mekaga mathikagiria William Ruto arauga maoka kuga ndimuria atiriri Karobia witu mwanake murata wakwa matiang'ini ni Mugikuyu wa Murang'aha nguria atiriri Kalonzo Musyoka ri tondu mukiendaga kuga ni Agikuyu nayo niyo narrative yao mukiendaga kuga ni uhoro wa Gikuyu Kalonzo Musyoka ri nake ni wa Nyiriha riu tondu wa Sifuna ni marambiriirie kuregana na thirikari ino yanyu ri Sifuna nake ri aimite Nyandarua itura ririku Babu Owino ri tondu nake ari hau ri nake ri ni wa Kirinyaga nake Orengo James ri muteti wa teneri nake ri hihi aumite itura ririku aimite Nyiriha koguo ri kaundu kau Karobia witu kaundu kau ni kindu twitaga na githungu a tired argument ati turari horo ati wa ukabira ati tugaga andu aria mararia ruthiumi ruru na ndagutarira andu aria twinao kana mararia rigu aria turaria ya kuregana no wathani muru wa William Ruto andu mataimite Gikuyu-ini kiria andu aitu aria mekwa Ruto maragia ruthiumi ritu riu mekite ni kwinyarara mambirie kwinyarara
ati we William Ruto meguthie hau hau muikarite hau Dan Wanyama akaugaga ati uri andu mari no muhakate andu othe ni mekunyitana getha maige mugikuyu kando ukahuraga ruhi kuu ni kwinyarara na niguo andu aria makoretwo mwena ucio wa Karobia makoretwo magika we ugakorwo wi hau ukaigua tukirwa ati ithuĩ nĩ twakinyire maragwita Singapore ati tutirenda aria angi na ndiko kana narrative kana marari nako ati riu William Ruto akaorura augenio na andu aria maranegena ni Agikuyu tondu matiendaga andu aria angi maneo maendeleo nikio manegenaga riu acibuna ni maragiukire na orengo ni marokire Karobia na mwena wanyu muriraga andu ati ari toruka narrative karario kau gagutwa isolate ati ithuĩ nĩ twaneirwo maendeleo aria angi matire nikio turanegena William Ruto ni muraika na gutiri ukagweta na igwera Karobia gwete uhoro wa ciana citu iria ciuragirwo ni William Ruto Karobia urugameire ha Karobia wero ungithikiriria muthuri uyu ri no ungithikiriria murengo uria mariri na bethe ona ndie ndiragweta maundu maingi wa wero ndie ndirigua competition ya agenda ndie ndirigua nyuto makiuga ni tugwaka mabarabara ni tugwethera anake itu mawira na ni atia ni tugwaka manyumba na ni atia ni tuguikurukia igoti na ni atia ndie ndigua make present agenda ndenda kugweta ta mundu ora observe enaja toro ni ndikire active politics ni iria marakihura guku oro muthenya iria marakiaria kuria bunge-ini ya gibũrũri na maundu maria mangi data outsider igioka njirwo Borieno yumaga ciringi 10,000 no mwendia uria urendia ri aramiendia ciringi 1,000 na he mundu ungi urendia nugu the outsider ndoka thoko kugura Borio ordinary yumaga ciringi 10,000 no mwendia aramiendia ciringi 1,000 kari 15 na he no ungi urendia nugu no ame andu ni meguka merorere nugu yo ekendio no hwaini weciria mundu uria uthire kugura ki ainukie gwake koinukia mburi andu aya matiri mara present an alternative agenda ya kuga atiriri maundu mahano tugwiko maundu mahano tugwiko they are yearning for 2022 moment no Gibakio na agiuka na 202 yake niokaga go present agenda ndungioka ukio tuwirage uhoro wa slogan ya one term long term two term sijui quarter term ndungioka tutiroka gusagura slogan motivation ya voter na ndakwira uthome kindu gitagwo voter psychology ndaumagira go vote slogan no nginya umuonie philosophy yaku ni ihana atia na ikio muthuriti Mugathe Jomo Kenyatta okire na spirit ya kana philosophy ya Harambe Gibaki ari na kaundu gake ka rainbow philosophy ya rainbow no anyita na rainbow yari adu a maundu mothe all walks of life and from every region Uhuru ari na kaundu getagwo digital no nginya wonererie President William Ruto ari na kaundu gake ka hasura philosophy no nginya wonererie andu philosophy yaku ihana atia niguo andu magure philosophy iriku no philosophy yaku ndingiko ni slogan setagwo anga tamu iriku anga one tamu anga two tamu anga quarter tamu no nginya ukorwo ukimobilize andu towards a philosophy na philosophy yo niyo andu emotivate ka mundu guikia kura otherwise ni ugukora na kindu gikoragwo getagwo voter apathy na ndamionire Tanzania kuria andu ni mamenyaga maumirira ma githurano at the end of the day na makia guthi guikia kura tondu ni maramenya atiriri ona twathi guikia kura ri maumirira megukihana o no nginya umotivate voter ate nie ukirai kanini na kanene mukire tene muthi muikie kura ni undu wa agenda 1 2 3 na philosophy itagwo Mheshimiwa Wanyuto mugithiuruka ri unoigua urerwo gutire na agenda muratwarira bururi iyo ni miario ya William Ruto twinawe haha ni ndiragweta Karobia
na uri twika muthuri de muthuri na ndike tamburi mundu etagira mahinda die no thikiririe cira horera karofia ndauga ni miaria William Ruto tone gatindaga akiuga na gukunja ona ru twamu challenge muno to tani ngoretwo ngimu challenge muno ri ni arongagirira kangi hawana agenda hawana hata akili hawana nini ngoretwo ngiuga muno atiriri William Ruto ri akoretwo kira ru batie na hakiri kayo na gangaite munyihanyihire ati to hakiri turia twatigarite thito ya ngaire niwe wandeirwo twothe irio tugikora cia thira riu ni atigite kuga horo wa akili nikio ndakwira ugu Karofia arauga niguria exactly William Ruto ugaga waweru ni mututhikagiriria na Karofia ti fair akiuga ati tutikona agenda tugaga turenda William Ruto ehere getha tucokie kindu twitaga dignity of the peace tugetaga ngoro muthenya ati mundu uria mwandike tondu ni arengirwo magoti maingi muno ni tukanyihia magoti mau mundu ucio kamushara gake agagikenjo agatandu ari angi and that's a big agenda ni tukoretwo tukiuga atiriri uhoro wa violation of human rights kana uhoro wa kwagara ihoto cia andu ni tukaregana naguo na njira nene muno ni tukoretwo tukiuga atiriri ni tugakorwo tugitwara tugicokia githomo gitari na marihi kiria kiarehirwo ni Mwai wa Kibaki Uhuru agitwarithia na mbere no William Ruto aroyoka gukiuraga ni tukoretwo tukiuga atiriri ni tugakorwo tugicokia urigitani uria wagirire tondu riu shaona kiragwo makiuga ni raruta wira na mauri ni tukona kiuria kinene muno kia bilioni 104 iria ciahuthikire ati kugura system na waria na andu aria mathomete maundu mau metagwo ma IT magakwira system iyo ndefataire kinya ona milioni ona bilioni imwe no ciahuthikire bilioni 104 turaigo horo wa ungumania tukauga ni tukunina ungumania tukauga atiriri ni tukageria muno guciarithia kindu twitaga energy kana power nigetha thogora wa kindu ta thitima uthie thi nigetha andu aria mekuigithia investors aguku bururi-ini na njari makore Kenya ni kundu thogora wa kira tuta cost of production kana thogora wa guthondeka indo ri withi no maure matiendaga guthikiriria mathikagiriria uria William Ruto arauga agitucambia kaundu kangi kaingenda kuga ri na Mheshimiwa Karofia ni agwetari ndungikorwo wi giti-ini no oiga ati ugoka ati uge bara irio thondekete ati uri aria angi mathondekete ki William Ruto ndathondekete farako gufara thondekete kana thoko icio tindaga akiuga ndathondekete na mbeca ciake iria ndetie nguku ni igoti ria Kenya na mangienda kumenya ithuĩ na ithuĩ tungika ri bara iria tungithondeka ri matitune mbeca icio matwire atiriri cia huthira mbeca ici tone ora mungika koguo ithuĩ twoya thirikari tiguo maũndũ maitũ magakioneka na kamu icio araiga ati ndungikorwo na slogan ya one time gutie githurano gitari slogan in 2002 Kibaki maugaga we are unbogable good igathi uguo rekendekie kau ine na ke Uhuru akakiuga kazi Kibaki ocoka 2007 iga kazi iendelee koguo gutiri githurano gitari slogan no ithuĩ tutienda gutugwete twagweta ni ukabira na aria maraiga turi akabira ri marayu twaragia na nituturagwo horera Karofia kitombe tuthomerwo matemo ma mohoro ni wa Karura wa Nyitu niguo nguheri batu na he kiurio tacoketie no mbere ya tuthiete bureki ngwendaga tuthie bureki na miario iria igutwathiriria ndereti wona twacokereria ni miario eno 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi tunataka vitu viwekwe kwa meza tunataka tupate MCS wengi wabunge wengi senators wengi governors wengi na deputy president pia inakuja ODM wapende wasipende. We affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job now and even in the future. Huyo Deputy President hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye. Lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya Deputy President ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Thirikari kuranira guthuria mutino uri uroragire mubunge Johana Ng'eno
Bara ya Amerika na Iran nĩ kwagagia wonjoria wa Kenya. Kanitha gũkomithia ũteti wa ngũĩ na kũhũthĩra nyanake. Na kanitha kuora ũteti wa tene wa kũhũthĩra nyanake na ngũĩ. Good, nitwacokereria Mheshimiwa Karofia. Niwe wiki haruna no igua andu a ODM. Na hau niho nyutu ekuingirite no rugari muno kahinda fulani ndamwira hau niho ngwendaga twitire hatutirihe naho. Niguo. Kindiki kakurathi atia? Juga hakwa tanie ndi mundu kiumbe. Ni ati relevance ya Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya thini wa bururi uyu ni riria either namba imwe kana namba igiri. Na ndi umwe wa andu aria metikitie ati 2027 deputy president irrespective of formation area twinayo no nginya akorwo ari namba ke au deputy president no nginya akorwo umite Mount Kenya. Na kindu kiria gia kumakania muno mwena uria anyutu mari ndathuri mana ndeka mathabu na tondu ndi mathikagiriria by the way hatire mundu wa Mount Kenya hari namba imwe na namba igiri. Hatire na ndeka mathabu ndaikuruka ona namba ithatu utiga kona mundu wa Mount Kenya. Nie njugaga maita maingi na ndaugire ndagwetire ciugo icio handu andu matiuma guikia kura muno ati tondu makwendete wita mubunge. Andu maumagia guikia kura tondu menda guikiria mundu fulani gite kia president kana gite kia deputy we ugakorwo we hau marenda guikia maguikia ho wita jeshi ya president na deputy president. Ti andu aero ati ukirugama gite kia ubunge ati ni uria makwendete muno ndokahenio ni mundu na ndakwira learn something called voter psychology. We uria motivation ya muikia wa kura ikoragwo iriko. Motivation ya muikia wa kura ikoragwo irigite kia deputy president na gite kia president. Riria ungikorwo na formation ati formation iroka ati gutire mundu wa Mount Kenya na bemwe na namba igiri tugiko na motivation ya guthi go support mwena ucio niki. So nikio ndenda kwira anyuto na mwena ucio mari tondu ithu already we have communicated ona diary mucemanio ini ucio ndona ugikira video hau ati ithu our bare minimum ni ati githikia deputy president no nginya gikorwo kiri Mount Kenya. Mahetia maria manene muno nyuto uyu ana wega ngwire una wanjiririe haro ya kuingata Mugikuyu kuma githikia deputy president uyu nowe woira kayo kanene akiuga President William Ruto woka 2027 na Rigathi wa Gachagua ithu tutiga kuheki tutiga kuhekura ni nyonaga nyutu emwe na wa Gachagua ngeyuria atiriri endire Gachagua ri na niwe wa muingatire niwe wanjiriirie demand cia kuga atiriri thirikari ino ni tukuma akori Rigathi wa Gachagua no guthie na mbere na gutwika ki deputy president Mheshimiwa Nyuto tugithie na mbere na ni tukumuhe kanya arie any conversation igakorwo 2027 whether ni mwena ucio wa Nyuto ucio joe nie njitikitie ona ndawendete ndarora public statement ciake any formation igakorwo 2027 Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya Muwembu na Mumiru no nginya either akorwo ari namba imwe kana namba igiri na hau niho turugameire nduragweta Kindiki uroiga mundu wa Mount Kenya kawa Kindiki asa Kindiki ariho akirwo deputy president uguo to nginya akorwo ari we asa dinauga uguo ndeuga atiriri deputy president witu ri fata ni we Mount Kenya gutekumakania no kana president witu 2027 ri ni Kindiki. Okay deputy president itha ici ri ni Kindiki na ithabu yanyu ni murikitie uguo twi hamwe na ndakwira mathabu maitu ma 2027 ni ati namba imwe kana namba igiri namba imwe kana namba igiri no nginya akorwo umite Mount Kenya Anyuto ri maigite mundu wa Mount Kenya ha hari formation yao Mheshimiwa Anyuto thank you Waweru wa mbere
na nyende kwira Karobia ndina mohoro hariwe mohoro makiha na ne ati Kindiki ndagakorwo running mate wa William Ruto na ndirabatara gukorwo wi mundu wi siasa muno umenye Kindiki ndakoyo ni William Ruto ta running mate tondu giti kiu mundu wothe aneage mundu kumuteithia kumobilize kura kana gwetha kura cia kuria aumite na Kindiki ndari na kura angihota gwethera William Ruto koguo riri uraigwa ODM ikiuga hare ni mageta kiti kiu nikio ndio tunalinga sana ndio tunalinga uguo niguo iyo niyo condition yao getha maga support William Ruto na William Ruto hope iria nayo ni ati ni akona kura kuma Luo Nyanza na giti kiu ya Kindiki nikio akahakana nakio kuria tondu nioi Kindiki ndari na kura akarehe na guku koguo ndangireka aria marakare akenie Kindiki utari na kura kiu ni kindu kia mbere namba 2 Karobia ratwira ati mwena witu ndugakona namba 1 namba 2 na namba 3 niki ni wamwira gutigakorwo nacio tutakirithi turaria ni anu gakorwo na maundu mau makariririo ni athuri acio na atumia ngugwetete ndikune gurigane ni kugweta matha wa Karua no ngukigwetha ara matari Gikuyu ni magaikara thi mathure no ugakwe namba 1 namba 2 ona ithuĩ tutiui Karobia ngimenya ati angikorwo ithuĩ twikuo mwena ucio tutiui tondu ndu tari urariririo koguo twire andu aitu matige guthikiriria maheni mate tutigakona namba 1 tutigakona namba 2 ati ona namba 3 ndui namba 3 ni riku arakira kuga koguo ri mauti maundu mari marario na kuu ni kuhikaruo ta nyagaki tutiri turakinya hau he kaundu kamwe igenda mauge tondu ni mauga ati the bare minimum ni ati kaundu karia tutagitikira keherio ni deputy president yake kuga maguka Mount Kenya Karobia cokari auge atiriri Ruto agikoya mundu tari wa Mount Kenya running mate ri ere andu mabangite ukaneka atia ni makauma kwi Ruto na wako ni makauma kwi Ruto magathiku ito naiga ni bare minimum na tondu ti ni nyamu ya kuheo ri mugi akuneo ri ni abataire ere andu aria maratuthikiriria na magatwirorera mabangite mageka atia group yo yothe dona iraugaga ati matingitikira Kindiki yake kuneo running mate matwire mageka atia na Karobia twire atiriri tondu mari na deputy president wathuritwo ni anduri na andu acio marari hau acio wona hau agro wa muigatio andu the haida kwati guka andu acio wona hau ri andu acio wona hau ri nio maikirie kura ya kuigata deputy president wathuritwo ni andu riu maneciria andu akirima ni andu matari ogi ati no uke kumera ati wako Kindiki ndakaneo riu mutigako thirikari neyo akirinywe mwigatire group yo geni yo ndiko agro wa tongoririe maigato ora Karobia githe twigani uri twini tukire muthuri andu acio ni maigatire deputy president wa Kirima na ni ori maroka gutwira ati matingitikira deputy president ko wa Kirima ni point yo Karobia reci ati ni point strong muno ati angani ni ndambiririe bara cia rigathi wa Gachagua ri 1 kwe maundu mathiga makahitũkwo ni mahinda wa weru tari gutira makania kana ni wekite kigerio wega atuge primary school ugithie secondary aigo no athire secondary no tekite kigerio wega primary ri ukihituka secondary ugithie university ri gutira makania na primary uria wekite kira kira makania ni atiri finally ni wahotire ukinya ki university now Hede mutinda makiuga ri na ni kaundu kanogu muno na ni wega andu magatiga utinda magicokera kaundu kanogu hede yo twenga gohoro wa deputy president wa Ruto 2027 now andu acio ri twaragio horo wao hede yo ri gutiri we na bata na gutwika running mate wa William Ruto tha ici koguo cio ni undu muhituke ni mahinda na gutira makania kiria kiu ni kigerio gia primary na ni giekitwo o kiria mundu ari nakio kiria kira makania ni riri kia form 4 kihana ta joke dirikanie Karobia no yo ni njui tondu no munini ri ni njui ndagithire Sunday school tene ati ni ariganirwo ni nyamu cia Sunday school ndimuririkanie kaundu kanini ga Sunday school ka mundu wetagwo Saulu na ndindaga ngiuga na ni ndinogete ni gutinda ngiuga uguo Saulu niwe wanyariraga kanitha na Saulu ri acemania na Jesu ri kana acemania na Ngai ri
akigaruruka agituika wa kurutira Ngai wira munene muno gukira uria warutitwo ni aria akorire ku thiini nie na ni ndi njunyu turi gutira makania no uria ndauga na mutigacoka gutira mukigo ni muranogia andu gutira makania nie ndathire kwirigathi wa Gachagua na ni ndimurutire wira munene gukira aria ndakorire kuo na ni nguruta ona muingi gukira aria ndakorire kuo aria ona ndakorete kuo ri nio macokire kumuingata kwoguo ri matigacoke kuga kaundu kau tondu kaundu karanogia andu na kwoguo gutire mundu urenda gutuika deputy wa Ruto no he kaundu kamwe itandariganirwo please second 10 please kwina andu marathiuruka ndiratumira message ha na ngwiciria ni amwe no wa Karobi makioyaga ibandi makiguraga ibandi na muno cianake na kureci ibandi na icio ibandi marenda getha kura itikanekio jere andu aitu mutigetikire kune mundu kibandi kianyu kana kune mundu namba ya kibandi ne amuturadi na mundu wita William Ruto mundu mwaganu ungeruta kura yaku guku amitware Meru kana amitware Mandera kundu tagathi gwikia kura Karofia weitu dukaneane namba ciaku cia kibandi hari mundu mbere ya turite tweherete nderetini ne ya running mate kuma Kindiki tondu ni kwari na itumire cia heanirwo Rigathi akihamurithio kiro Rigathi ndoyagira atongoria a Mount Kenya thimu kiro Rigathi ndathiaga TV ni gutetera thirikari na tu maundu tungi hau na nenyo twagwetaga maundu orera na kugeithia no in fact na no he maundu maragio na maundu mau nenyo twajirie na no he no ni nda maiguaga ndi Arusha Tanzania ni sawa riu kiuria gioko kiuma atiriri Kindiki ni athingite ithenya riria riatumire Rigathi ahamurithio ni tumuonaga TV ni oyagira atongoria thimu ni macemanagia njuge kaundu gaka na ni ngugweta muno ndinaigua nyutu agituhe guarantee ati mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya ni agakorwo na bemwe kana namba igiri ndinaigua agituhe guarantee iyo ni ndakuhe guarantee ati mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya mundu wa Mount Kenya ni mugikuyu Muembu na Mumeru ni agakorwo either na bemwe kana ki namba igiri na ndakuhe guarantee iyo nyuto dana tuhe guarantee iyo na ni wega mundu akeigirira ri akeyuria bet yake igukorwo ha na by the way reke ngwire another thing siasa ici ciothe andu mareka na andu matiramenya siasa ici ciothe wana siasa orona magika muno na matireciria horo wa 2027 mareciria horo wa 2032 na ndirakura wahitirio mugithi wa kuhituka 2027 wa 2032 ndugakorwo ho ngigucokeria kiuria giaku at my individual reke ngote hakwa ni Kindiki ona ni supported program ciakwa cia community engagement koguo ni mundu roya thimu yakwa ni mundu ni ndiraria nake ni mundu ndarora ndingikona no suke nake in terms of wira wake wa deputy president wakeri nuonaga maita maingi ona agitwita Karen agita bunge agita ma director parastato agita wananchi empowerment in fact empowerment no ona agithiururuka ri amiambiririe na Karen na gwita andu Karen agicoka akionaga that is not a better idea reke athie ground interact na andu ground so accessibility yake ni top ugithikiriria execution yake ya ku understand government policies na nonire ona ndonire Inoro na Citizen TV mukirehe igoria kwari na National Governing Council yake ya makiria kirathana nonire akiaririria program iria cia thirikari word by word so ocio niguo wira wa deputy president president Uhuru wa Kenyatta riria ari thirikari-ini kana riria ari president ona ndungiguire muno akiaria program cia thirikari deputy wake niwe wekaga atia waragia tondu we president ni ukoraga hetu aya tuingi no nginyo nyitithanie na deputy waku niwe wagirwo kwa ki explain maundu mau jugio twari na deputy president oguo nyo twarauga wacaguritwo na kura ni muingi no nyuto uyu na andu amwe ni ona ndirona makiuga memwe no cio wa Rigathi acio nio mathire guthegeia mwaki wakuga atia ndekaga ni ngatu kiuria kia nigetha tuigie garigwatiriri andu aya mahonokeire ku and by the way funny thing funny thing no amenya andu aria matari murengo wa Rigathi
Ungĩmathikĩrĩria wega ũthikĩrĩria statement ciao matimurumaga. Ta yo gathikĩrĩria wega. Matimurumaga ona matimucinũraga. No kũrĩ andũ ona me mwena wake nĩ ũgũkora nĩo mathegeire mwaki ũcio wake wa kũhamũrithio. So no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ twĩta mũndũ wa Mount Kenya. Twĩyũrie rũciũ rwitũ rĩ tũgĩbanga ithurano iria cigoka in future rĩ. Tondu ndathikĩrĩria anyũtũ matirĩ na mathabu ma 2027 magwĩkĩra Mũgĩkũyũ na Mũmĩrũ na Mũembu handũ rĩ. Koguo chance ĩrĩa Mũgĩkũyũ angĩkorwo nayo ya gũtuĩka president kana ya gũtuĩka president 2032 rĩ. Mũgĩkũyũ akahota gũkinya tukahota gũkinyĩra mbarathi ya 2032 atĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũgatuĩka president 2032. Twita mũndũ wa Mount Kenya. Kindiki kana running mate agakuma Mount Kenya kwĩ President William Ruto rĩ. Bia minimum yanyu mũgeka atĩa? Na second 10. Aseko we niwe tondu eni reke ngwire ithu twina guarantee ati deputy president agakorwo kiuma mwena uriku wa Mount Kenya agiaga no igweta statement ya contradict kuma kiama-inĩ kia UDA ni uraigua statement ya contradict turona muka mweru uria ndiraigua andu agitũ makimwitaga cungwa gakiuga atiriri karenda kiria acio nĩ ndau marenda kwambatĩria na matirĩ na thĩna makĩenda kwambatĩria ndau yao na otoria kwiragwo ite nĩ nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba o mũndũ nĩ oigĩte kĩrĩa gwĩka atĩa egũikarĩra no kĩndũ kĩrĩa ndakwĩra Mũgĩkũyũ any discussion no nginya akorwo arĩ kana mũndũ wa Mount Kenya no nginya akorwo arĩ among the top 2 seats. Good. Tiga sekondi 30 cia gũtirĩ senator. No nyende kwĩra Karobia atĩrĩrĩ mũndũ arĩkia kĩrathi athiaga kĩu kĩngĩ ndugitinda gũgicokete hau utinde ũkĩũrũra gũcoka hau rĩu rĩ kaũndũ ga gũtinda akiuga atĩrĩrĩ ndambĩrĩirie atĩ kuga rĩgathiĩ ingatwo nĩ ndauga ũhoro wa 2027 na nĩ ndauga atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩu mũndũ rĩgathiĩ wa Gachagua ũngĩmwĩra atuĩke deputy president wa Ruto 2027 ndarenda niĩ ndauga acio rĩ nĩ kũmũingata mamũingatire koguo mũndũ nĩ ekwenda akehera kĩrathi wona warĩkia rĩ ũgathiĩ kĩu kĩngĩ na ngwĩrie Karobia gũtinda akĩinĩra ihũgũta mũkore kĩronda kũgera ngĩrĩrĩba ngwendaga kwĩre atĩrĩrĩ tondũ marauga atĩ bare minimum mageka atĩa maga kũneo tondũ nĩ Ruto kaneane mageka atĩa ndangĩkwĩra ndangĩcokeria kĩũria kĩu na tondũ twathiĩ kũrĩkia show ndangĩkwĩra maiguaga atĩa magĩkũngũia mũndũ ũragĩte ciana citũ kau ndagakwĩra meciragia atĩa rĩu gacoka kaigua mauga tũrĩ akabira githonda gũkĩgĩte ũguo atĩ ithuĩ ũguo tũraria haha rĩu marauga atĩ no mũhaka Mũgĩkũyũ agakorwo kaĩ ningĩ mwatuĩka akabira na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ rĩu nĩ mwaririkana mũrĩ Agĩkũyũ na mũkoragwo kũrĩa tũkĩbangĩrwo ũru nĩ William Ruto ũrĩa tũkũninwo ona gwake gwetwo mũkahũra rũhĩ anga nĩ mwaririkana mũrĩ Agĩkũyũ rĩu ningĩ koguo rĩ nĩ wega tũtigane na kĩndũ gĩtagwo twĩtaga na Gĩthwaĩri unafiki kana hypocrisy atĩ ũmũthĩ nĩ ũrenda kuga Agĩkũyũ mena ũkabira rũciũ nĩ oiga wĩ Mũgĩkũyũ njoke njĩre Karobia ũgĩtiriha ngĩtiriha nĩ wega mũno mũndũ agarũrũkĩte kuma Saũlũ agatuĩka Paũlũ handũ ha kuma Paũlũ agatuĩka Saũlũ niĩ rĩu magenda kuga atĩ nĩ ndaugĩte ũrĩa ndaugĩte kwanja circumstances iria ciarĩ ho hĩndĩ ĩyo rĩ ndagarũrũkire niĩ ngĩtuĩka wa kũhunjia Injiri o magarũrũkire magĩtuĩka andũ mahunjagia Injiri makĩingĩra njohi-inĩ ũragani no maramari no mwega nĩ ũrĩa wagarũrũkire agĩthũka kana nĩ ũrĩa wagarũrũkire akĩagĩra waithe andũ magarũrũka nĩ mũkamanyita ũgeni kwanyu well ithuĩ tina thĩna nao ithuĩ kĩama gitũ nĩ open harĩo no nĩ magagĩtarĩria William Ruto na no maremwo tondũ mageka atĩa na mbeca matũire mahũthagĩra cia William Ruto na William Ruto tiwe Uhuru na by the way nĩ gatũmere ndũgecirie atĩ ũikarĩte kwa William Ruto ũrĩage mbeca ciake agĩkũneaga indo ciake ũrehe na gũkũ atĩ harĩa mũico maigaga atĩ makauga kĩũra rũga atĩ ũrũge cia Ruto mũtikarũga Karobia wĩharĩrie gũthiĩ kinya mũico kama mũico nĩ ndaigua ndatuĩka very disappointed nĩ ũndũ wa DMM kwaga gũka mũmbunge wa Njĩrĩ taũni tondũ no tũhote kũ-debate na DMM wegega gũkĩra Karobia ti tondũ Karobia atĩ ndakinyanĩire ikĩro no tondũ Karobia mbunge nja ya bũrũri rĩu DMM angiuga mwegega tondũ mbunge ya gũkũ na nĩ ndĩ mbunge ya gũkũ koguo nĩ arerorera na nĩigua ihoya just that one regret tondũ nĩ tũngĩakĩ-debate makĩria na rĩu Karobia ningĩ rĩ nĩ mũnini mũno na nĩ acererwo koguo na nĩ acererwo Karobia kwaria nake no ndũkanagwĩte rĩngĩ handũ tathikĩrĩria nyũtũ na ndenda gũgũcokeria na ngwĩre no ngode mũnini kĩmĩaka no ndĩ mũndũ ũthomete
na mundu no akorwo ari munini kimiaka no ni ari exposed ndakura ndarugamagira githurano gia bururi ungi wa Tanzania wa Uganda mwanake wa miaka 31 so idea ya kugate mundu ni munini kimiaka ri that is here no there. In fact Tomboya atwaraga andu ruraya scholarship mwanake wa miaka 28 Obama acagurwe ri senator ari wa miaka 30 Jesu uyu tutinda tukiaria horo wake angireirie githomo na miaka 30 rugambiro ndinaiga uguo ndimurarie no wega tikire uma uira ndinaiga ati ndimurarie ni ndatariria ni tondu we bunge ria riri ni East Africa na makoro Arusha riu nikio ngugaga uguo ngiuga ni munini ndikuga ni munini ati ndagituika mutongoria tondu mutongoria already nguga ni munini ati riri gwe kiugo ngijikia nemwo ni kumucokeria ndikwenda kuga ati ndari na ikiro cio tongoria Ngatho matharau na ndikaga andu matharau. Ngatho ni kunyitanira na ithui hwaini wa muthi gia no tuko mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.